Nĩ magana ma aikari a kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa magwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia cibũ mwena wa Itangi, marĩ na wetereri mũnene wa kũmenya ũrĩa ndũgamano ya mũgũnda wa ĩka 17,000 wa South Ngariama ũgũtuithanio na maamũkĩre taitũ cia mĩgũnda yao. Koti imetoa order ya kueleza vile ule mwongozo tutakuwa nao wa kuhakikisha yale malengo yameweza kutimizwa na maneno ya mizozo ya South Ngariama iishe. Igoti rĩgĩcoka rĩkiuga na kuma bau process yambĩrĩrio ya adjudication nigetha tarĩki 15 mweri wa gatano tũgacoka igoti-inĩ rĩngĩ kũrĩmenyithia wĩra wa kũthikĩrĩria na wa kũgaya South Ngariama tũkinyĩtie aba nigetha andũ mabeo mataitũ. Mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ gatagatĩ ka aikari aya, maabithaa wathani a matũũra, maabithaa kuma wabici-inĩ cia mĩgũnda na atongoria a kĩũteti, aikari makĩenda kũmenya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Naona serikali zote zilikuwa pamoja. Kwa hivyo sioni ile kitu itatufanya turudi hapa tukuje kugawa mashamba tena kama serikali ilikuwako. Hii shamba yote ya South Ngariama iligawanywa, na sidhani kama kuna mtu atatoka mahali alipogawiwa asongee mtu ingine, na hapo hatuna tuki kamwe. Kũringana na maabithaa wa wabici cia mĩgũnda mĩhang'o ĩno ya gũthũrima maratathi ma ene mĩgũnda ya South Ngariama ĩgũkorwo ĩgĩtabanio nĩguo gũkũrana ene mĩgũnda ĩno. Ni wangapi walianza hii kesi na hawako? Tafadhali wacheni tuseme tuliacha, tulisema tutaacha tamaa. Wacha tuingie, unionyeshe purity. Hii ndio samba yangu, toka hapa kwenda pale kwenda pale kwenda pale. Halafu sasa Mugo aseme hapana, wewe uliiba. Halafu niingie hapo nitatue. Tunaelewana? Very easy exercise. Basi tukisikiza mwongozo wa serikali tukishirikiana na viongozi wetu tutaweza kutatua mzozo na kila mtu akue kwake akiwa na na cheti. Aikari aya nĩmokĩrĩire ikinya o rĩothe rĩa kũgayanio kwa mũgũnda ũyũ rĩngĩ, makiuga atĩ nĩmaneanire maratathi mao kũrĩ kanjũ na magĩthũrimwo, na mũbango ũngĩ wa kũgayania mũgũnda ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtumũra ngũĩ. Tunakuja kuangalia mipaka ama kugawa tena, kwa sababu tayari kila mtu hapa anajua shamba yake na kila mtu amejenga mahali alionyeshwa mipaka ya shamba yake. Mkuje mtupe title ile watu walio hapa, na kama ni kuangalia mambo ya mashamba ya serikali hiyo hatujakataa, mwende muangalie, lakini kufika kwa mashamba yetu hiyo mnatafuta vita. Makinyĩrĩirie atĩ mĩgũnda ĩno nĩ yagayanirio na gũtirĩ mũgũnda ũtigarĩte South Ngariama na kĩrĩa metereire nĩ mareherwo taitũ cia mĩgũnda yao nĩ mũtongoria wa bũrũri. Sasa sisi tulikuwa tunafikiria umetuletea mkutano ya kutuambia deputy president ama president atakuja siku gani kutuletea title deed. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina augĩte atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũtwarithio na mbere na njĩra ya kĩhoto na aikari a South Ngariama mone kĩhoto kĩao, akiuga atĩ ta kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ nĩ megũkorwo makĩandĩka riboti ĩgiĩ mũgũnda ũyũ. Macira ma mĩgũnda Kĩrĩnyaga especially South Ngariama mambe manino ketha andũ mahuruke na mundu akorwo at least ena gataitũ gake tiguo ketha ona akĩrĩma kana akĩruta wĩra wake kana ũrĩa areka nĩ aramenya atĩ harĩa aikaraga kana harĩa akomaga gũtirĩ mũndũ ũgoka ũmũrute kana arute ciana ciake. Thutha wa ndũgamano nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo mũgũnda-inĩ wa South Ngariama kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, thirikari rĩu ĩkĩambĩka mĩtaratara mĩerũ nĩguo ĩkorwo ĩgĩcaria kĩhonia gĩa gũtũũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngariama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.